kumwe wanina na musa tagomiria muwe wangeira kairiko kaitu muinire usioni goromono twari na hinya iguru ria mahinya kaitu muinire usioni goromono twari na hinya iguru ria mahinya kuridawa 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 no tuhonio kuridawa no tuhonio kuridawa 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 no quiero ore ugaturo nere makoima gukode narubete uira wagaturo ni kuri furudi mwega wagike no quiero ore ugaturo nere makoima gukode narubete uira wagaturo akore ukode ni kunekete aira aria mekubura ate Jesu ni mwathani taoria gatoro aiguru naithuĩ twakinya harĩa mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie andũ makaragia ndeto cia tũhũ anyuĩ ciana cia Ngai thiagai mwĩna ũgĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire okoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere na tũtũnua twao tũitaga ndeto ta maĩ nacio nĩmĩ ciao itarĩ ta mũthini athamĩtie kanua ge gothe mena meria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu na niĩ nĩngũhorera horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ Jesũ ũrĩa wagwĩtire mũmethana ena hinya wa gũtũria Saitani roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro horere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ tũra wĩ mwĩhokeku nginya mũico ũkinyĩre ngingo cia Mwathi Jesũ roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro horere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ tũra nĩ ithagathagĩria rĩa theru nawe nĩ ũkarĩkĩra wahotana roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro horere harĩ Jesũ horera horera
Gai, eu amarei Dani utia kere gai wakua Ia kona vai amare Ela jona baba Ororio aneria elia Dire kona menyi dania Oya oya ikazu daine Aye koe tawa nedio Kana nana ke Jesu utia kere gai wakua Ia kona vai amare Ela jona baba Ororio aneria elia leu tini leu ne moa tani tini leu ne moa tani tini museo muero leu ne moa tani tini leu ne moa tani muturire muero leu ne moa tani tini leu ne moa tani tini moa ni leu ne moa tani tini leu ne moa tani ando tani mai guere ne moa tani tini leu ne moa tani ando tani mero ne moa tani tini leu ne moa tani tera ni ra ne moa tani tini leu ne moa tani muturire muero ne moa tani tini leu ne moa tani tini muero ne moa tani tini leu ne moa tani ando tani mai guere ne moa tani tini leu ne moa mukinyo kia okahora dere kire masine ejoe negatia kahuno kana puana ne wega ibotagoya Jesu de moate kamu kojotokia ikauta kanaya kukuria guta kireka katelega Jesu Cristo ikatwa dioteru kanaire maru newe gai no gogoya Jesu Gogoria, Jesu, emulate, Roho moyotokia, kananyota, Wande wega mwathi wakwa, Ekureka jetakia nawe, Gwetania nawe gukirite, Gwetanio na muherega wito, Dewa muherega uria wa Juda, Namorita uria wa Daudi, Dewa muherega wa Juda, Namorita uria wa Daudi, Natonya gwaku ni wanyonirie, Wathoni atũraga gwaku mũciĩ, Ũgĩcoka ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie mũgũnda gwaku, nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, na mũrigitani ũrĩa wa Daudi, wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, na mũrigitani ũrĩa wa Daudi, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩtanĩtio na Jehova Ngai, mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ akĩaga, andũ arĩaga metha-inĩ yake, nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, na mũrigitani ũrĩa wa Daudi, nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, na mũrigitani ũrĩa wa Daudi. Rĩrĩa Jesũ atũire thĩ ĩno, nĩendetwo na akehokeka, wona wega
matwairire tondu Jesu makiagira magithie wega tondu Jesu andu a nyumba ya kwa Lazaro ni mamakire muno Lazaro arwarite na kwa Jesu kakiringa kiama kimuriukia gicoka muoyo twaciarane ronagerikero tutuganagia na indo njũru na tondu Jesu atũire na ithuĩ maũndũ mekwagĩrĩra na makĩrĩho maũndũ matwagĩrĩre tondu Jesu makiagĩra magĩthiĩ wega tondu Jesu sikilizeni mutasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni mutasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni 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 ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni mutasikia ahadi ya Bwana sikilizeni mutasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. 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 Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia mimi ndiye aishiye. Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia mimi ndiye aishiye. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. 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 Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hallelujah. Wapi kelele Apostle John Paul. Asante sana kwa wakati huu. Sasa tuko na the one and only MC wito wa muthenya wa umuthi etagwo Karago wa Muraya. Karibu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe.